Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie umbete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu araukie umbete thiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakana
nageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta ira
gũthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, rũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, rũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ a
kwa moraganiki kwaga umenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũtarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Ataingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũranio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkanio ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka
thayo menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire Muremi wa maundu maingi Njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge Iratoire ithite ngoro kiugo wa Saitani Roho kakihingurira ngikenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesu nĩaramatharia akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikio mwaki-inĩ Korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa
ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndacithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
andu matikoherwo rikanari. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
mambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Thank you. Kei tuhoe. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na we ũtũũraga wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe. Nĩ ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, kũrekerwo mawĩhia na mawaganu maitũ nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ njĩra-inĩ ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũgwĩta Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ mĩbango ĩrĩa ũtũbangĩire nĩ mĩega, thayũ waku na gĩkeno nĩcio ciumanaga na kũrĩ we. Gũkirĩrĩria na gweterera ciumanaga na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ ũtwaranaga na andũ aku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũgeka maũndũ manene. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha,
twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma, moko maku moĩ gũtungumania na moĩ gũtira wega, twĩ moko-inĩ maku moĩ kũharagania na moĩ gũcokanĩrĩria. Maya moko nĩ matũmenyereire, maya moko Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ guoko kũrĩa ũratwĩrire kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũrahonokania mathĩna-inĩ, nĩ kũrahonokania magerio-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tondũ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe Mwathani nĩwe, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie na arĩa makwendete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio theria meciria maitũ, theria nginya ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rũcinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twerekereria moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũririkane athuri arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mataraigua wega, ũririkane atumia arĩa arũaru marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ririkana anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ciana nyinyi ci moko-inĩ maku, ruo rũrĩa marĩ naruo nĩ rũĩ, na nĩ ruo rũratũmire ũhũrwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. Ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ririkana aya maragerera maũndũ-inĩ maritũ, ririkana aya maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte, ririkana aya maragerera ruo-inĩ, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, mahonie nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, mahonie nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mathaa maya, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtwĩhokera tu ndagĩka o ĩmwe tu, gũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ, gũkorwo tũgĩgwĩta mũhonokia, gũkorwo tũgĩgwĩta mũthamaki wa thamaki, gũkorwo tũgĩgwĩta ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Ndagĩka ĩno watwĩtĩkĩria nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũnenehia rĩtwa rĩaku, twĩtĩkĩtie maruo maitũ mothe nĩ wakuire, mathĩna maitũ mothe nĩ makuĩte mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, aya ũgomithanĩtie haha, aya ũgomithanĩtie YouTube-inĩ, aya ũgomithanĩtie thĩinĩ wa Facebook, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũhete ngoro ya gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa wamũrĩte Ngai kĩgongona kĩa ma no kamatheria no kamathura marĩ itugĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Itugĩ nĩ ngenagio nĩcio nĩ tondũ itienyenyaga, itugĩ nĩ ngenagio nĩcio nĩ tondũ itimakaga, itugĩ nĩ ngenagio nĩcio nĩ tondũ nĩ inyitagĩrĩra na nĩ cietagĩrĩra ũtheri wa tawa, icurio tawa nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ othe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku, tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio tondũ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩwe werire Saitani thĩinĩ kiugo gĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ũkĩra ndaimono na ikĩigua, kiugo kĩrĩa kĩmwe tũkwaria nĩ gĩgũtũtũria muoyo, nĩ gĩgũtũtũria njĩra-inĩ ciaku, nĩ gĩgũtũma tũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩmwe nĩ gĩtũtũragia muoyo, gĩkĩrĩte nyama, gĩgakĩra mĩgate, gĩgakĩra kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩo na gĩa kwĩhumba. Kiugo gĩaku nĩ kĩega. Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ, ndaingĩra mathaa marĩa ũgwathanĩte, ndaingĩra rĩrĩa ũgwathĩrĩirie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
nĩ ũtũgitagĩra mbara na mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũtũgitagĩra mbara na njĩra nyingĩ, njĩra ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcimenya, no tũtaũkagwo thutha mũtheri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũbangĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciothe ikirĩrĩirie, kũrĩ andũ aya ũthurĩte no kamũra na mageterera, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndamahitha handũ matangĩoneka nĩ ũrĩa mũũru. Ũthamaki waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, kiugo gĩaku reke gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Mwathani Jesu Kristo aheo goci muno na ritwa ria Ngai witu rinenehe muno. Ici tukario kuru. Leke maundu mange tukaigaga ma gukario kuru-ini Mwathani arogocwo. Oma ni ati ni ndacererwo no mureke tukaria twakurakura. Sawa sawa. Na Ngai witu ni mwihokeku na thayo ni wa Ngai na gikeno ni kia Ngai na hinya wothe ni wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na tuteithitio na tugetikirio ni ithe wa muoyo gukorwo twi kigongona-ini giki nigetha twarie kiugo giake na tuhoe Ngai uyu utacenjagia na utagaruruka na tutietigithiria kuga Jesu ni Mwathani, tutietigithiria kuga Jesu ni muru wa Ngai na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Uguo uigue uiganire ni tondu wa Ngai na uigue witikirikite kigongona-ini kia Ngai na uigue utikite kigongona-ini kia Ngai uria ututhurite na agatwamura. We niwe uthuritwo na niguo ngwiraga na we niwe wamuritwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na we niwe uhotithagio kuigua na kuona. Mwathani agocwo. We niwe uhotithagio gwika maundu maria Ngai arakuhotithia gwika. Uguo uigue uiganire ni tondu wa Mwathani na uigue wi haria hakwagiriire. Mwathani agocwo. Ngai ndaceragirwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuceragirwo. Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na Ngai akinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mahinda marĩa nitukaria twakurakura ici ya Agnes Kariuki. Reke tukurakure. To Ngai nĩ egũtũhe matukũ maingĩ. Ayaya. Ngai witũ no mũtugie. Okay. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ ngocaga Ngai mũno na ngambararia Ngai mũno tondũ rwĩmbo nĩ rwacenjirie thĩinĩ wa Daudi no rũtiacenjirie thĩinĩ wa Jesse, tondũ thĩinĩ wa Jesse nĩ kwarĩ na rũmena, nĩ kwarĩ na rũthũũro na nĩ kwarĩ na kĩhũthio. Na rũmena na kĩhũthio gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesse arĩ nakĩo nĩ ciarehete kĩriganĩro thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mwana aciarĩte. Na nĩho ũiguaga andũ makiuga ndĩna rejection, baba nĩ ani rejectire, mami witũ nĩ ani rejectire, maũndũ ta macio. Ngai witũ arandeithagia kumenya rejection iria andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wacio nĩ cia gũtũma mũkuhĩrĩrie na mũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nginya ihĩĩ cia nyina citiaririkanaga mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Mũndũ ũgwĩtwo Jesse ndaririkanaga mũriũ aciarĩte, no igũrũ nĩ rĩaririkanaga Ngai. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ rĩaririkanaga Daudi, ti rĩaririkanaga Ngai. Igũrũ nĩ rĩaririkanaga Daudi. Sorry, Mwathani arogocwo mũno. Igũrũ nĩ rĩaririkanaga Daudi. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ maririkanaga Daudi. Ũguo ndariganĩire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Onawe ndũkariganĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkariganĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkariganĩra guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai ũyũ nĩwe watũmĩte ũgĩĩo nda ya nyũkwa na ũciarwo. Ũguo ona andũ a itũũra othe mangĩriganĩrwo nĩwe, ona andũ arĩa mũciaranĩirwo nao mangĩriganĩrwo nĩwe, ona ũngĩrejectwo na ũngĩmenwo nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩretĩkia igũrũ rĩtiriganĩirwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Margaret aroiga atĩ ona rũciũ ũgakorwo wĩ mũkũrũ, ũgatũhe icio. Nĩ tũkaria twakurakũra
kaiturekage maundu maki makahea wega nigetha ukahota kumaria wega mari uhotani wa Ngai tondu mothe ni uhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Daudi ndariganĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Gĩtĩ gĩa thamaki nĩ kĩamũririkanaga na gĩtĩ gĩa thamaki gĩtionaga rejection ĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi arejectĩtwo nĩ ithe na ihĩĩ cia nyina. Na nĩ kũririkana he handũ oigire nĩ ekũrũa na Goliath, ihĩĩ cia ithe ikĩmwĩra we Daudi nĩ tũĩ wĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, nĩ tũĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũrenda gũtũcambithia nĩkĩ? Ti hĩndĩ arutia kũmacambithia, ona gĩthaka no amacambithagia, na nĩkĩo matiamũrutaga andũ-inĩ nĩgetha mamuone, matiamũrutaga andũ-inĩ nĩgetha mamuone, tondũ arĩ mũndũ wĩ thoni, mũndũ ũtangĩendeka kuonekana rĩrĩa ageni mokĩte. Ngai witũ nĩ agũtũririkana na nĩ atũririkanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ona thĩ ĩno tũngĩaga kũririkanwo. Na ũrĩa igũrũ riugĩte nĩ rĩgwĩka igũrũ ritũ, thĩ ona ĩngĩtũ-reject, athamaki ona mangĩtũ-reject, ona arĩa tũciaranĩirwo nao mangĩtũ-reject, Ngai no egwĩka. Na rwĩmbo rwitũ nĩ rũgũcenjia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Rwĩmbo rwaku nĩ rũgũcenjia ũine thaburi ĩna hinya mũno ta ũrĩa yainirwo nĩ mũthamaki Daudi. Ona rejectĩtwo nĩ ithe, ona rejectĩtwo nĩ ihĩĩ cia ithe, Mwathani arogocwo. Ũguo tiga kũigua wĩna thĩna na ũigue ũiganĩire. Na he mũndũ ndĩrerire mũthenya ũngĩ ndĩramwĩra tigaga kwaria ũhoro wa rejection. Kaingĩ na kaingĩ mũtitaũkagwo nĩ spirit ya rejection ũrĩa ĩoparĩtaga na ũrĩa ĩrutaga wĩra. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ mageragĩra thĩinĩ wamo nĩ matũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mahoya maya ma rũcinĩ nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie niĩ nawe tũkorwo twĩho. Na waigua ngĩkwĩra nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie ũgetĩkia nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie na nĩ Ngai ũtũhotithagia gũkorwo twĩho. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra, nĩ Ngai ũkwĩhokeire mathaa manyinyi mũno ma rũcinĩ gũkorwo ũkĩmwambararia. Akalidei na andũ arĩa amena Kristo maticeragĩrwo nĩ mĩkĩre yao ya maũndũ, no ithuĩ andũ arĩa marĩa Ngai kaingĩ na kaingĩ nĩ tũceragĩrwo na tũkanogerera nĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ. Rekei tũtige kũnogerera wĩra-inĩ ũyũ, rekei tũtige kũgonderera wĩra-inĩ ũyũ, na tũtige gwĩtigĩra na tũtige kũgonderera gwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwaga gwĩtĩkia, twĩtĩkie Ngai nĩ Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 ũrogĩona harĩa twakinyĩtie Jeremia 20. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, na mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ mwĩto mũritũ mũno, na ndĩramenyire gĩtũmi kĩa Ngai agũthure we na akũhe gũkirĩrĩria na akũhe gweterera na atũme ũmĩrĩrie ngingo yaku ndĩagagaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na hena harĩa Ngai witũ agũthurĩire egũgũtwara. Hurũka na ũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũgũkinya hĩndĩ na no tũgũkinya refu ũyũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia. Metha-inĩ ĩno njikarĩire, onawe ũgaikarĩra metha na kũu wĩ bũrũri wa ũgeni kana wĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũgakorwo ũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai, tondũ
tekinoronjĩ nĩ yagĩũkire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩkoragwo ũmenyete na niĩ ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya nĩ niĩ ngahunjia rũciũ Theophilus TV. Nĩ niĩ ngahunjia mũthenya mũna, nĩ niĩ ngahoithia mũthenya mũna. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra kwa hinya wa Mwathani. Ngwĩciragia ũhoro wa kwamũrwo. Nĩ kũrĩ kwamũrwo kũrĩa andũ mamũraga mũndũ. Nĩ kũrĩ kwamũrwo kũrĩa Ngai amũraga mũndũ. Ti kaingĩ na kaingĩ kwamũrwo kwa mũndũ gũtwaranaga na kwamũrwo kwa Ngai. Nĩ ũthiaga kanitha-inĩ iria twanathoma na iria wanathoma ũkaiguaga mũndũ ũcio nĩ mwamũre na nĩ arutĩirwo igongona rĩa kwamũrwo. Ũkaigua gũkĩrwo mũthuri ũcio nĩ mwamũre, nĩ wa lebo ya andũ arĩa mamũrĩtwo, na amũrirwo nĩ mũtungatĩri fulani. Haya, ũkaiguaga mũtumia ũcio nĩ mwamũre, nĩ ahetwo gĩtambaya gĩa kanitha wa Theophilus. Mũthuri ũcio nĩ mwamũre, nĩ ahetwo baji kana nĩ ahetwo tai ya kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ mwamũre. Ngwĩciria mwanekora hau. Nĩ kũrĩ andũ mamũragwo nĩ andũ na kũrĩ andũ mamũragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mamũragwo nĩ athuri na atumia a kanitha, nĩ kũrũthĩrĩria makona mĩthiĩre ya mũndũ ũyũ nĩ mĩrũngĩrĩru, mĩthiĩre ya mwanake ũyũ nĩ mĩrũngĩrĩru, nĩ amũrũi atuĩke nĩwe gũtongoria ayuthi. Mũirĩtu ũyũ mĩthiĩre yake nĩ mĩrũngĩrĩru, nĩ amũrũi gũtuĩke nĩwe kũrũgamĩrĩra airĩtu a kanitha ũyũ. Mũthuri ũyũ nake nĩ mwagĩrĩru mũno tondũ ndarĩ maũndũ. Na maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, nĩ ũkũnjĩra nĩ Timotheo cigana, atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata ũyũ kana wĩra wa kanitha nĩ wĩra mwega eriragĩria. No Paulo akĩaria na Timotheo nĩ amũheire mawatho marĩa mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo arĩ namo, mũndũ wothe ũrerirĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa kwamũrwo kũrĩa kwamũranagwo makanitha-inĩ. Ona mami wanyu nĩ mwamũre, baba wanyu nĩ mwamũre, your brother nĩ mwamũre. Maguta marĩa maitanagĩrĩrio rĩamũro-inĩ no maguta ta marĩa mamũraga andũ arĩa Ngai endete. No nĩ ngũthĩnaga mũno na nĩ thĩnĩkĩte mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngiĩte meciria mũno. Ngai akĩnjĩra ndakoragwo ciamũrano-inĩ icio, ngarigwo ũguo rĩu nĩ atĩ. Nĩ ũndũ tangĩtĩkia na nĩ ũndũ mũharĩrĩrie, nĩ ũharagĩrĩrio mĩaka, nĩ ũharagĩrĩrio mĩeri, na ũndũ ũcio wandigithia mũno. Tondũ andũ aya nĩo macokaga makoima njĩra-inĩ ciakwa, magathiĩ makagerera njĩra iria niĩ itarĩ, makagerera njĩra iria ciarĩtio nĩ Jeremia, njĩra itarĩ ndũgũte, makagerera tũcĩra twa mĩkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 okorwo ndirahĩtia, tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ andũ matirahe maguta ma Ngai gĩtĩo.
Ngai ndagite gukorwo na unyite wega, ndagite gukorwo wamũrani-inĩ ũcio nĩ tondũ wĩ gĩko, no arĩa maramũrwo na arĩa maraitĩrĩrio maguta matiumĩranĩtie ngoro na Ngai. Kĩamũrano nĩ kĩega, no arĩa maratherio nĩgetha makuhĩrĩrie kĩgongona, no menye hinya ũyũ wanengerirwo mũndũ ũgwĩtwo Musa, na nĩ mataro moimĩte kanua-inĩ ka mũthoniwe wetagwo Jethero. Bwana asifiwe sana. Mũthoniwe wetagwo Jethero akĩmwĩra Musa andũ nĩ megũkũnina, cagũra athuri 70 a Isiraeli ũmegaĩre hinya waku nĩgetha magũteithie wĩra. No Ngai nĩarakarĩte nĩ ciamũro iria twamũrĩtwo nacio, tondũ tũtiragocithia na tũtiratĩithia maguta macio. Tũtiratĩithia Ngai ũcio tũmĩte twamũrwo na tũtigithũkanio na andũ. Tũtiramũtĩithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtiratĩithia Ngai wa Isiraeli, no tũrĩamũre na tũgaitĩrĩrio maguta. Coka kũrĩ mũtungatĩri ũcio wakwamũrire, ũmwĩre niĩ nĩ ndamũrirwo, nĩ ndaheirwo baji ya kanitha, nĩ ndaheirwo gĩtambaya gĩa kanitha, no akorwo kwĩ mũndũ mũrogi nĩ niĩ, akorwo kwĩ mũndũ mwaganu nĩ niĩ. Nditwaranĩte njĩra ĩmwe na Ngai, na mawatho marĩa mũhereire kĩgongona-inĩ ndihingĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũhinga ũrĩa ũkoretwo wamũrani-inĩ ũcio, na Ngai ekũndeithagia ũhoro nginya wa mahaki ũrĩa monekanĩte ũhoro-inĩ nginya wa kwamũrwo kwa athĩnjĩri Ngai. No mũndũ amũrwo araingĩra na maguta macio kĩrabu, araingĩra na maguta macio maũndũ-inĩ matiganĩte, araingĩra na maguta macio ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, na Ngai andeithirie na ndamenya atĩ maguta maya nĩmo mekĩrĩte ũhoi wa mĩhianano hinya. Ũguo wĩ ũtarũgamĩte wega na wĩ mwamũre kwanyu kanitha-inĩ, nĩwe wĩkĩrĩte ũhoi wa mĩhianano hinya, nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũhotithia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Menya nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa akani wa karĩmi, tondũ ũici wĩ naguo no ũraiya wĩ mũndũ mwamũre, ũraiya wĩ mũndũ mũbatithie. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, ona itanakũmba nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ, nĩ ndakũĩ. Bwana asifiwe sana. Wamũrani wa Ngai ndombagĩrĩria harĩa tũrona, no nĩ twĩtĩkĩrĩtio na nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai wa kwamũra andũ aya na kũmatheria na kũmehokera kĩgongona. No andũ aingĩ matuĩkĩte mĩkora wamũrani-inĩ ũcio, matuĩkĩte aici wamũrani-inĩ ũcio, matuĩkĩte itharia wamũrani-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa egũtwĩhokera, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa egũtũruta na egũtũthomithia, na marĩa tũrutĩte na marĩa tũthomithĩtie. Ĩtĩkĩra ũngĩamũrwo, ũngĩtherio, ũngĩtigithũkanio na andũ, ũmenye watigithũkanio na andũ, ũrũgamĩrĩre ũthamaki wa Ngai, ũrũgamĩrĩre ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. No ti kuoya maguta maitũ
makorwo nimo meguthii gukunurira andu micuba na kuu ti kuoya maguta maitu makorwo nimo mekuingira maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire na kuu ti kuoya wamuri witu utware irumi-ini gwaku mucii ureciria ni atumia igana manathitwo kuria tungatiri ni irumi ni athuri igana mana thitangwo kuria tungatiri ni irumi ati ona turiga atiri riu gitambaya heirwo giaki ithu ndwamenya gitambaya kiu ni gituikite ta gacibu gituitwo gacibu ino kiroyo gigakunjwo mundu ageka gacuiri uguo agagikia bagi-ini akuhiriria kanitha ri agakioha mwimenyererei muno inywe mwamuritwo tondu ni muhotithitie wira wa Ngai ni muninithitie kanitha wa Ngai ungikorwo wi mwamure kanitha-ini wanyu kuria ukoragwo rora mitugo yaku na yakorwo ti miagiriru cokia mathaga tiga gucokia riria ukuire matiratuteithia wacokia ukuite ni kuigwo mekuigwo wakai cokia uge niiri mwiri wakwa ni wakuire tene mitugo-ini Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu na ni wega guthikagiriria maundu maria me ma Ngai roho mutheru wa Ngai akiaria na akigirika na maundu maria maratuma agirike ni twagithitie kigongona kia Ngai gitio turi athuri turi atumia turi anake na iritu aria twamuritwo Ngai ndari kiamurano-ini kiu ndari kiamurano-ini kiu no nikiagiriire tondu ni maandiko no aria mamurwo aya andu aya 70 ri ni macindithitie wira wa Ngai ni mahotithitie wira wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku ria murariria Jeremia amurirwo nario ni Ngai mugambo kuma kanua-ini ka Ngai ni ati ona utanaciarwo tamaka ona utanombo nda-ini ya nyukwa ri ni no ndakui hau ri Margaret wa Irimu na ni Moderitu na Margaret wa Ngari na Agnes Kariuki hau muri na referia mukinyite Milka Gitau menya ni kwa muro wa muritwo ni Ngai menyerera kiria gitumite wa muro gukorwo wi kigongona-ini gia Theophilus ni kwa muro wa muritwo ni Ngai menyerera kiria gitumite wa muro na ndukanagerie kuhotithia andu a Ngai ndukanagerie kuhotithia andu a Ngai bara Bwana asifiwe sana twiga ni kumagara twiga ni itherero rugakorwo ari itherero twiga ni ruguru rugakorwo ari ruguru na ndirenda witikanie nanie wi mwamure na wi muthure no ndukahotithie andu a Ngai bara na maguta maya wamuritwo na muri leke matuike uteithio nginya kuri ruciaro rwaku rwa kana matuike uteithio kuma ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana agiko waganu wa maithe maitu ni utukinyagirira ruciaro-ini rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana ri uguo noguo kirathimo kia Ngai gigukinyirira ruciaro rwaku heigo gona njirigite gukorwo nario itura ria Kawangware
ria gutuanga macoki maria twekirirwo ngingo. No horo ucio ukirituhira andu muno, na magongona maya nĩ marĩandĩkagwo handũ. Waigua ngĩkwĩra ndarutĩte igongona rĩno ũkandĩkaga handũ nĩgetha ũrĩndirikania, tondũ rĩrĩa ndĩũka kwanyu magongona macio mothe ngatigĩra nĩ ndaruta. Rĩrĩa Ngai akanjĩhokera gũka kwanyu, kana nĩ mwena wa Gĩthũngũri, kana nĩ mwena wa haha Canada, kana nĩ mwena wa haha USA, kana nĩ mwena wako, na nĩ igongona twarihoire mũno na Reverend Rachel na tukirihitha muno, na no rĩo rĩtarĩ rĩraimitĩtwo bũrũri wa Kenya, no rĩo rĩtarĩ rĩrekwo tũmaũndũ 1 2 3 rĩtarĩ rĩracambicũrwo, na nĩ igongona ndutagĩra ona ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa manguhĩrĩria mũno na Ngai a ministra. No na nĩ oka moko-inĩ maku murutire igongona rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ. Kũrĩ mũtumia ndarutĩire igongona rĩu agĩkoma toro mũnene mũno, na ndatũrĩte toro, ndakomaga mũtumia ũcio. Anjĩraga akomete ndagĩka nyingĩ, akomaga ndagĩka 30 mũthenya na ndagĩka 20 ũtukũ, ndagĩka 30 ũtukũ na ndagĩka 20 mũthenya. Toro nĩ worire, mũtwe ũtũraga ũmũrĩaga na mathĩna maingĩ, ndikwaria mathĩna mamwe make. Na nĩ mũtumia mũthure na mwamũre nĩ Ngai, no gatagatĩ-inĩ ka andũ ao rĩrĩa mamenyire ena kĩndũ thĩinĩ wake, akĩohwo na gĩkĩohwo, akĩagithio thayũ rĩrĩa gĩtanda-inĩ akomete, na nĩ mbara ĩkoragwo ĩhithĩte mũno, nĩ ĩkoragwo ĩhithĩte gũkĩra thakame ya mũndũ. Nĩ kũrĩ mbara ikoragwo ciĩhithĩte gũkĩra thakame itũ ya mĩĩrĩ itũ, tondũ thakame ingĩtemwo haha ndĩngĩhitha rĩngĩ, nĩguo thethaga hakumĩra. Thakame wona tũcirĩtwo ũguo, cirũ ĩno twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, cirũ ĩno twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai ĩno nĩ ya kũgirĩrĩria thakame ndĩkoime. Na nĩguo ĩtũmaga wone rĩngĩ ona ũngĩtemwo hanini, tondũ mwĩrĩ nĩ wona outlet, ĩtagwo outlet, thakame ĩthiaga ĩitĩkĩte gũitĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 2 mũraini wa 20 na ndigũcoka na thutha, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũthomete nawe, na haha nĩ tũcokerete tũgacokera, na nĩ njũĩ nĩ ũnyitĩte na nĩ ũraririkana harĩa tũrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ mũtĩ waku wa ngingo waunangire o tene na ũgĩtuanga mĩhĩndo yaku, ũgĩkiuga atĩrĩ, ndingĩtungata niĩ, nĩ gũkorwo gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya na igũrũ, ona mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru, nĩkuo wekomirie thĩ ũkĩhũra ũmaraya. Mwathani arogocwo. Tũtirĩgarũraga kiugo kĩa Ngai nĩgetha andũ matikore kanitha. Ĩhĩ nĩ gĩkario ũrĩa gĩtariĩ na gĩkario ũrĩa kĩhana, na ũgatarĩrio ũkaigua. Tareke twambe tuoe na woe karamu na karatathi please, kana hau kando-inĩ hau ũguo wandĩke ũhoro wa mũtĩ waku wa ngingo. Mũtĩ waku wa ngingo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũgũcokagia na thutha kana ũgakũroria na mbere. Mĩtĩ ĩno ya ngingo nduohagwo nĩ mũrata. Ũnyite hau. Mũtĩ wa ngingo nduohagwo nĩ mũrata. Mũtĩ wa ngingo wohagĩrwo
kihumo-inĩ gĩaku, wohagĩrwo iganjo-inĩ rĩaku, na mũtĩ ũyũ wa ngingo ũkoragwo wĩ wa kũnũha kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Ũyũ nĩ ũnũhaga iheo iria Ngai aheanĩte, ũnyite mũno hau. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩkwĩra na makaruta ũira mũno, niĩ bishofu ndarĩ mũhoi, ndimenyaga kũrĩa kĩheo gĩakwa kĩoheirwo, twathire gwa tata witũ ngĩrwo hoithĩrie irio, kuma hau ndakinyirie mahoya hau. Family nĩ ikoragwo na hinya wa mĩtĩ ĩno ya ngingo gũkuoha nayo. Mwathani arogocwo. Na mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩ kĩrumi kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩnyitaga andũ raithi mũno thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gitũ. Na rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro ũyũ wa igongona rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maririre mũno na magĩcaya mũno, na thutha ũcio mawĩra makĩingĩha mũno na makĩneneha mũno. Taririkana mũriũ wa Isaka ũgwĩtwo Jakubu, ariũ a Isaka erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaka na Esau. Isaka akĩra Esau, rĩrĩa ũkanogio, na wanyita, na nĩ mũciari, rĩrĩa ũkanogio, Bwana asifiwe sana, nĩ hegũkinya hĩndĩ ariũ na arĩ ithe witũ tũnogio nĩ macoki maya ma families, tondũ maya maroima thĩinĩ wa family, na nĩmo matũmaga wone akorwo ũtuĩtwo tata wa nyiro ici Mũthoni na Peris Kariuki, ũgĩkinya o makinya marĩa tata wanyu akinyĩire. No kaigua andũ makĩruta ũira atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ icoki rĩa kĩhumo gĩaku. Wangarĩ othe rĩ, Nyaga othe rĩ, Mũngai othe rĩ, Mũthoni othe rĩ, tarora Mũthoni wa baba Njoroge, tarora Mũthoni wa baba Ndicũ, tarora Mũthoni wa baba Ng'ania, othe gũtirĩ wĩ njĩra. Haiya, maũndũ macio ma kũhanana nĩ macoki rĩtwa rĩu rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo ngingo, na nĩ kũrĩ marĩtwa makontrolagwo nĩ mĩtĩ ĩyo ya ngingo, na andũ aya mohagwo icoki ũngĩtuĩria wega thĩinĩ wao nĩ marĩ kaũgĩ kanini mũno extra, na nĩko family ĩtendaga kana ĩtarekaga mũndũ ũcio akorwo akiumĩra. Ihinda nĩ ikinyu tũrutĩrwo magongona ma gũtuangĩrwo macoki maya. Tiga Samueli okire na maguta, Daudi ndangĩathanire, na ũnyite wega, no maguta magĩtuanga macoki cioho iria ciothe ciohete David na rũmena rũrĩa yamenetwo naruo rũgĩtuangwo nĩ maguta, tondũ maguta nĩ matuangaga macoki ma ndaimono. Tiga Samueli akinyithirie magũrũ kwa Jesse na akĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno, tondũ maguta ma mũndũ ũgwĩtwo Samueli matiametametaga mona ihe icio ingĩ cia Jesse, tondũ cio nĩ ciendetwo na nĩ ciaheagwo kĩrĩa mũciĩ ũrenda, nĩ ciaheagwo kĩrĩa mũciari arenda. No ũyũ mũmene na agaikio gĩthaka gũthiĩ kũrĩithia, macoki make matuangirwo, mĩtĩ yake ya ngingo ya family yatuangirwo nĩ maguta ma Samueli. Mwathani arogocwo mũno.
nikurabatarania magongona ma gutuaga na kĩo ndakwĩra wandĩke handũ ũkandirikania na ngoka na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndingĩtiga ingĩtua kumagara kaba ndige indo ingĩ no gĩkĩ ndigatige. Mwathani arogocwo. Tareke tucoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samueli harĩa oimĩte we Samueli mũitanĩria wa maguta aciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Samueli? Samueli nyina niwe wohetwo icoki rĩu nĩ mũrũme na mũiru na andũ a itũũra. Hana arĩ mũmene na Hana arĩ mũcambia itũũra rĩothe. Githĩ nduona andũ aya marohwo macoki maya ma bamĩrĩ nĩ makoragwo na kĩndũ? No ũngĩamenyire nda ya Hana no ĩkue mũnabii tondũ moĩ thata, moĩ mũtumia mũhinge nda. Ũguo Samueli akĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Daudi amwamũrire na ruo rwa kĩhumo gĩake. Ndabataraga gũtarĩrio, nĩ amenyaga mathĩna marĩa mothe nyina agereire. Ũguo nĩ amenyaga mathĩna marĩa mothe mũndũ ũgwĩtwo Daudi agereire. Nĩ gũkũbatara igongona rĩa gũtuanga mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo, tondũ ngĩtuĩria ũmaraya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ nĩ wa tata wanyu, nĩ wa cũcũ wanyu, nĩ wa guka wanyu. Ũngĩtuĩria ũgo na ũragũri ũrĩa andũ marahũthĩra ndagĩka-inĩ ici nĩguo ũhoi wa mĩhianano kũingĩra thĩinĩ wa Illuminati, thĩinĩ wa nyũmba cia Masonry, thĩinĩ wa Freemasons, nĩ thoguo kana nĩ gukaguo wakuohire icoki rĩu, no rĩrĩ rĩkoneka ta rĩrĩ ũgĩ tondũ nĩ rĩa mahinda maya. No icoki nĩ kũrabatara mũthĩnjĩri Ngai, mũruti wa magongona ũgũtuagĩra andũ aya Ngai macoki mothe ma bamĩrĩ marĩa mohete andũ a Ngai, tondũ andũ arĩa ohe nĩ arĩa marĩ iheo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkanyite ũru. Ta nĩ ũgathikĩrĩria rĩmwe mabundi marĩ mwako-inĩ, ũiguaga rwĩmbo rwekĩrwo igũrũ nĩ bundi na mũndũ wake wa moko, ũkaigua kĩgoco kĩrĩa gĩkũ, ũkaigua andũ acio marĩ aini. Waingĩra makanga-inĩ ũkaigua makanga araina rwĩmbo rũgathiĩ rũgathira, no nĩ ohirwo, he kĩheo kĩohirwo thĩinĩ wake. Na nĩ kũrĩ andũ mena iheo thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya tuonaga matagĩrĩire, no nĩ kwagire mũndũ ũngĩhingũra iheo ici. Roho ũyũ ũkĩmerekeria ũmaraya-inĩ, ũkĩmerekeria waganu-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũkũbatara kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tũkũbatara kũgĩa na igongona rĩega na irũmu thĩinĩ wa igongona-inĩ. Macoki maya ma andũ aya rĩ, tũmeyaũre. Nĩ ũthiaga ũgakoraga rĩtwa rĩmwe rĩa Njeri, Njeri wa baba wanyu mũkũrũ, Njeri wa baba wanyu mũnyinyi, othe me street-inĩ Koinange. Ona tata wanyu ũrĩa mũtuagwo rĩ, onake arĩ harĩa kĩanda. Na ũngĩthikĩrĩria Njeri wa baba wanyu mũkũrũ rĩ, thauti ya kũinĩra Ngai. Ũngĩthikĩrĩria Njeri wa baba wanyu mũnyinyi rĩ, aroerwo ahoithĩrie irio. Hena kĩheo kĩhithe kũrĩ thakame, na nĩkĩo kĩrohwo nĩ ihumo citũ.
Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩyo ĩratũma ũmaraya ũingĩhe, nĩyo ĩratũma ũhoi wa mĩhianano ũingĩhe, ũgathiĩ ũkearaganio harĩa wakinyĩrĩra. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũririkane tũrĩ amũre, tũririkane nĩ tũtigithũkanĩtio na athuri arĩa angĩ, tũgaikio gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 70, tũtigatuĩke andũ a kwanangithia maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerera kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha ũnyite. Nĩ ũndũ mũtĩ waku wa ngingo waunangire o tene, ona ũgĩtuanga mĩhĩndo yaku, ũgĩkiuga atĩrĩ, ndingĩtungata niĩ, nĩ gũkorwo gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya na igũrũ, ona mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru nĩkuo wekomirie thĩ ũkĩhũra ũmaraya. Ndingĩtungata niĩ, ndingĩgoca Ngai ũyũ niĩ. No ti kwenda gwaku, mwĩrĩ ũcio ũgeragia gwĩka wega ũkaremwo. Nĩ kũrĩ na mĩtĩ ĩrabatara kunangwo na gũtuangwo nĩgetha ũhote kuohoka na kwĩmenya. Rĩrĩa Esaũ amenyire ũrĩa ithe oiga atĩ rĩrĩa ũkanogio, aingĩrire gĩthaka na akĩambĩrĩria kũruta wĩra wake, na Ngai akĩrathima wĩra wa moko make. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũgũtiga gwĩka mĩkĩre itũ ya maũndũ ya kawaida, na wona ũndũ ndũkahũthie. Na nĩkĩo ngwĩraga, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndatũmirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta, tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ twathĩnĩkaga mũno tondũ ihinda rĩu rĩ, Reverend Rachel nĩ arutaga wĩra Sunday, na twagĩkoragwo na John wakwa tũrĩ o ithuĩ. Na John rĩ, rĩmwe kwaga gũka andũ akanjĩra atĩrĩrĩ, dadi leo kanisa ilikuwa mzuri, tondũ endaga andũ. Tulikuwa tu sisi wawili, mimi na wewe. Alafu tukaimba, tukaomba, tukamaliza haraka sisi tukaenda nyumbani. Leo kulikuwa kuzuri sana. No nĩ refa yake ĩrĩa akĩrĩ ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai nĩ kwenda mũndũ wa kũnyitĩrĩra, na nĩ kwenda Ngai ũthurĩre. Ndatũmirwo Kenyatta Ward 8. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ njĩtirie andũ agima rĩ, na ndĩrahoya mũndũ ũngĩtungata Ngai rĩ, he gũthiĩ atĩa? Onawe rĩu ũtũmĩtwo Kenyatta rĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mũgũtungata nake ũrĩa ũgũkũnyitĩrĩra kahinda na nĩguo mũndũ ũrĩa ũgũkũnyitĩrĩra kahinda ka mwaka na mĩeri 4, na Ngai akĩhe date ya kwambĩrĩria na ya kũrĩkia. Ũrĩa ndathire kuonio rĩ, arĩ ICU, ona ndeiguaga, na ikarĩte ICU 2 good months. Aciari ake rĩ, na andũ ao na tata wao rĩ, ũrĩa atuĩtwo rĩ, nĩ mendetie indo ciake, mendetie rori ciake, makĩendia nyũmba yake ĩkayore, na kũndũ arĩ na kĩwanja kĩnene mũno gĩa kwendia mũthanga na mahiga rĩ, makendia ciothe, tondũ nĩ egũkua, agakua rũciũ. Na marĩ against ũtonga wa mũirĩtu ũyũ, tondũ arĩ mũirĩtu na arĩ na kahĩĩ kamwe. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ngũhoyaga atĩrĩrĩ, Mwathani ũhe mũndũ wa gũtungata nake, mũndũ ndĩtigaga kĩgongona-inĩ, kamũira ngũgĩtiga wĩra ngũkĩricaini.
Ngai akĩnjĩra ngũheire mũndũ eko rĩu ndathiĩ ndarora mũndũ ũcio rĩ, ona wewe rĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, waigua ũhoro wa Ngai ũyũ nĩ kĩriga, ti mũndũ njũĩ, ti mũndũ ndĩ ndona, ti mũndũ ndĩ ndaigua, na ũrĩa wanengerwo rĩ AICU atĩ nĩ egũkũnyitĩrĩra ihinda rĩa mwaka na mĩeri ĩna. Ngĩigua ta ingĩinũka, ngĩũrwo nĩ hinya, tondũ niĩ ngwendaga mũndũ kwanja wa gwatiga kanitha Sunday na ũmũthĩ nĩ Thursday. Tondũ nake Reverend Rachel ndarĩ kuo, wĩra. Nĩ ndirikanaga ndathomire kiugo gĩkĩ kĩa Jeremia 2:20 na nĩ ihinda iraihu. Ngĩthiĩ ngĩgĩkora andũ ao a bamĩrĩ ona maroria ngĩkuĩte ĩ, tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine rĩ, na mathiko make nĩ magokwo rĩ, mbeca iria igatigara mathiko rĩ, onacio nĩ mambĩtie rĩrĩ, nĩ mambĩtie gũcigayana. Ngai akĩnjĩra ohora mũndũ ũyũ macoki-inĩ marĩa ohetwo namo, nĩ macegera mamuohete ti mũrwaru, na nĩ mũgatungata nake kiumia kĩrĩa kĩngĩ ekũhurũka kiumia kĩmwe. Nginya ngĩtigĩra ũhoro wa kũhoya Ngai mũndũ wa gũtungata nake. No ũtungata ũyũ wa Theophilus ndumĩte haha andũ meciragia, umĩte kũraihu. Mahinda marĩa ndathire ndakuhĩrĩria ndakorire tata wao hau ũrĩa tuĩtwo, cũcũ wao ũrĩa tuĩtwo Angatia, na mami wao na brother yao arĩa me against ũtonga wa mũirĩtu ũyũ, na nĩ mendete indo ciake ciothe, nginya TV ndarĩ, nginya kii ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Ndambĩrĩria kũhoya nĩguo Ngai aministĩire na kiugo gĩkĩ, ngĩambĩrĩria gũtuanga mĩnyororo ya families, ngĩambĩrĩria gũthũkangia magongona ma families, tata wao akĩhingũria maitho, tũgĩtũngania maitho, ngĩmwerekera ngĩmwĩra we nĩwe wohete mũirĩtu ũyũ, na niĩ ndikũĩ na ndũrĩ wanyona, na nĩ ndamuohora, na mĩbango ĩrĩa yothe mũkũbangĩte nĩ ndabangũra, ndegũkua. Makiuga indo iria tũrĩte tũgũcokia nakĩ we nawe mũhunjia, umire na kũbĩta atĩa? Tũrendirie indo ciake ciothe, ona mamu wao akĩonanĩtie harĩa gũthikwo, ndaimono ikĩambia kwaria, ciaragia ũguo, ngĩmathikĩrĩria. Ithuĩ wĩra wake nĩ tũrutĩte na tũkarĩkia, rĩu ũrĩga ndegũkua oke ikare kũ? Gwaku? Ngĩmwĩra ĩ gwakwa nĩ ekũiganĩra tondũ kwĩna Ngai. Na ndoha tũnua tũu twanyu, ndegũkua na nĩ mũkuona tũgĩtungata nake, na ti mũndũ njũĩ, no igũrũ nĩ rĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩkia kũhoya atarĩ egarũra, nena mĩeri ĩrĩ ya ICU, akĩgarũra na akiuga nĩ aheo maĩ ma kũnyua. Makiuga ona ũngĩona mũndũ etĩtie maĩ na iria mũrwaru mũno, ona mũhunjia akĩmũhoyagĩra rĩ, ũcio ndararaga. Ngĩmera ũyũ nĩ ekũrara na nĩ egũtũra. Ndarĩkia wĩra wakwa nĩ ngoka rũciũ kwaria nake, na ngĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩra mũirĩtu ũcio nĩ arahũkire, na ndamũbuatire nginya kwao na kũrĩa kũndũ ndathiaga ũtukũ mũno, tondũ Ngai agĩire rũmĩrĩra mwana ũyũ no agũthwo nyondo nĩ nyina mũmũciari. Tondũ aikarire thikũ igĩrĩ atahetwo rũtho na ndagĩtarĩ nĩ ciamakire, ndamũbuatire nginya kwao mũciĩ, kũndũ ndaregaga kũhingũrĩrwo. Mũhunjia ũrĩa mũgũrũki nĩ okire, ona tiga nĩ hanini mangĩoigaga hihi nĩ niĩ nyendetie mĩthanga yake na rori ciake.
twiko wakijira atiriri ajita ono muthia jitaga John ndukamake rucio ngoka kanitha-ini njirira uria ngoka na niokire kuria Zimmerman kuria twambiriirie kanitha na andu aria othe tuturaga nao aria twambiriirie nao wa Gituku awatoni aria twambiriirie nao ku ni mamui na mundu gwitwo Pastor Paul Njoroge mirigo othe ni amui na ni andungatire ihinda ria miaka mwaka na mieri ina akihona fiu na akirikaba fiu na akumuthaga kanitha ginya ceiling aigua ndina mugeni amugiraga kundu kuraihu muno. Introduction yake niyo yathekagia. Meet John wina mundu urenda umutungate ndari ajita pastor ajitire pastor agithie. Bwana asifiwe sana. Na kwa hindi arahurire Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Tiga ni Ngai wohorire muiritu uyu family ni yamuthikite na ekarikia na cokire from the scratch na riria honire ambiriirie hari uguo thi niguo ngwendaga kuga na gituika mundu wa Ngai nyina akihuruka ni akinyirie miaka tata we uria wamuhete akihuruka no ni gugikinyia miaka na ni undu wagiire family iyo muno. Ngai ni egututuangira miti yothe ya ngingo iria twikiritwo ni aria tuciaranirwo nao ona aria matuciarite ambiriirie haria from the scratch. Bwana asifiwe sana. Aya Ngai ahete mari agima ni kiama reke ndimwire ni kiama ati ni rahota guikara uguo kandika message ndi mitambo-ini bishop ndirikana ni tondu ni kiama ni hetwo mundu wi ICU na ngero ati niwe gukunyitirira. Bwana asifiwe sana. Miti yothe ya ngingo iria twikiritwo ni ihumo citu ni tukumituanga iria tumite iheo citu ciohwo tondu iheo no tonga witu ni wohagirwo ihumo-ini citu tutigwitikira ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Kamuraini ka 21 gakoiga atiriri no riri ni ndakuhandire ngikurumia o ta wi muthabibu mwega muno wambe uthuranire. Haho nyite muno ati ndakuhandire ngikurumia ta wi thabibu mwega muno wambe uthuranire. Mwathani arogocwo. Kai ukigarurukite atia ugatuika o ta muthabibu utari mwega hari nie. O muthabibu wa githaka. Ngai witu arotuteithia. Maciaro maria tuguciarira Ngai ni maciaro ma mithabibu muthemba uria mwega. No maciaro ma thabibu cia githaka iria ituagwo cigwi-ini tutigwitikira ari na rile witu. Macoki maria hana ohetwo ni murume na andu a family ya murume na andu a family yao matuikanga atuikire ithe wa mundu gwitwo Samueli
Rũmena rũrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi amenetwo naruo, aitĩrĩrio maguta na acoka gĩthaka agĩtigithũkania na thabibũ cia gĩthaka. Ona gũcihe andũ andũ makinya arĩo naitĩrĩrio maguta rĩ, nĩ atĩ ekaga na arĩa kũrĩa gĩthaka-inĩ, arĩaga ndare cia gĩthaka na gooseberry cia gĩthaka. Nĩkĩ rĩu aretua rĩu atĩ nĩ mũitĩrĩrie maguta wĩ mũhonoku na nĩ ũrahonokire na nĩ ũroimbũra no kũiga Jesũ nĩ mwathani. Thabibũ cia gĩthaka ndũkũrĩa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabibũ cia gĩthaka tũtigũcirĩa rĩngĩ, tũkũrĩa thabibũ mũthemba ũrĩa mwega. Na macoki ma ndaimono nĩ matuange nĩ hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũhotanaga na wĩkaga maũndũ manene. Mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩ ĩtũmĩte tũrĩe thabibũ cia gĩthaka kahinda karaihu, na ĩgatũma tũingĩre waganu-inĩ wa kĩmerera kahinda karaihu. No rĩu ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrute magongona ma Ngai mũtũra muoyo marĩa magĩrĩire na marĩa mangĩmũkenia. Mĩtĩ ĩno ya ngingo tũtuange. Ũkoraga mũndũ ena mĩaka 70 no arenda kũhikana, no arenda kũhikania tondũ wa mĩtĩ ya ngingo ya kwao mũciĩ. Ũkoraga mũndũ ena ciana 4 no gũtingĩaga mwana aciarĩte nja tondũ wa mĩtĩ ya ngingo ya kĩhumo gĩa kwao, na mũndũ ũcio nĩ mwamũre. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ egũtũteithia no tũgwĩka. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 21, rũciũ tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 22. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ ihumo citũ nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkumĩra, nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete ũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Ngai egũkũharĩrĩirie nĩgetha ũigue, na gũkirĩrĩria gwaku nĩ wataũkwo ũcokaga na thutha nĩ tondũ wa mĩtĩ ya ngingo. Na mĩtĩ ya ngingo ndakwĩra yumaga kĩhumo-inĩ gĩaku tondũ nĩ imenyaga thĩinĩ waku kwĩna kĩheo kĩhithe mũno gũkĩra thakame. Kĩheo kĩhithĩte mũno gũkĩra thakame. Nawe ndũgũikara macoki-inĩ macio. Niĩ ndigũikara macoki-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega gũikara macoki-inĩ ma bamĩrĩ citũ. Nĩ twarega gũikara macoki-inĩ ma marĩtwa marĩa tũtuĩtwo na marĩa twĩtagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na macoki ma bamĩrĩ nĩ moragaga na nĩ maninaga, na nĩ mokoraga mũndũ mwekĩrirwo icoki-inĩ rĩa mũrimũ ũmwe, mama wanyu akuire nĩ mũrimũ ũcio, cũcũ wanyu akuire nĩ mũrimũ ũcio, nginya ũkĩbatithio gĩtwo mũrimũ wa bamĩrĩ. Nĩ tuoima cioho-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya matambũrũkĩte makaruta indo ciao thimũ-inĩ ici, ona thimũ-inĩ ya Reverend, ona paybill namba-inĩ. Tondũ andũ aya nĩ meyohithanĩtie na kĩgongona gĩaku, Ngai nĩ njetereire kuona ũgĩtuanga macoki marĩa mekĩrirwo ngingo cia andũ aya, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama iheo iria ciĩ thĩinĩ wao irirũke na ithiĩ igũrũ handũ haraihu mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Monica Kuria, na Ngai witũ amũrathime anyitĩrĩire ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel, na nĩgetha atũtwarithie na mbere kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 2 nginya thaa 4. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia, na nĩmwĩkĩte wega mũno na nĩmũngenetie mũno nĩ gũkirĩrĩria kũrĩa mũkiragĩrĩria mwetereire, na waingĩra woro-inĩ kĩengũhe sekereti ĩmwe, ona wona ndingĩrĩte toko nĩ time waheo ya mahoya, ambĩrĩria gũthaitha Ngai, ambĩrĩria gwĩtana, wĩhe time na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. No ti gũikara hau ũndorete kana nĩoka, kana ta andũ arĩa maikaraga mũrango-inĩ wa kanitha marorete kana mũhunjia nĩokire. Wĩ mwĩte na wĩ mũthure ũrũgame mwanya-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩ moru marĩ mega, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩtũmwendete na nĩtũmũhoyagĩra, na inyuĩ tũhoyagĩrei. Na rĩu harĩa hakinyĩte ndĩmũgũkĩra nĩgetha mũtũthaithanĩrĩre, nĩgetha mũtũhoere. Mwathani arogocwo. Harĩa hakinyĩte nĩ harĩa heragwo haha nĩ kahĩndĩ merũka, heragwo atĩa hau mĩrĩgĩtagia, ndiũ ũrĩa mugaga Josephine Wanjoya. Ngai witũ amũrathime, tĩ nĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũgĩe na mũthenya mũrathime na mũikarie